Ndikano ramenya kire gitumaga atungatiri makunurwo magatumona kou. Kuria gutari kundu kuraihu. Magatumona kou. Na tarutu yo tukoneta kuria kwa nyui Samara. Wakorwo ati mutungatiri wa mugituika ati taru eno wakunurwo kou. Ndungitungata kou. Ndikano ramenya gitumi. Nae na nduri we uria nduri no gwikiciria mundu ni gatara gagitungate ningira gituika gitungato hau mucie ugitungate bururi mugeni ni tondu kwiragwo kira mona video ndete kwa ndaigua gwokwa na ndaigua gwokwa Kwanza wame akirega tumira mabe Jesu Jesu na keri yes Jesu ri wesi areke giatumire ende kihothio yes kiria gituma kiu nikio gitumaga by the way ukaiguaga mundu arikia gukunuru ni kana arikia guitiririo maguta ukaigua mundu ucio by the way ni athia aringe ataru gwitu gatoreki no igua mundu ucio ni athie eka igongona kwao mucie yes ni agukungũira guitiririo maguta kuna gukunurwo kou agacoka riu kuma hau ukaigua atumwo ri kaimosi ni kwa atumwo kana ukaigua mundu ucio ni atumwo kundu kungi ni atumwo na Ivasha kuni kwa ratungata arega ngure watungata wanyu niki la oka andu aria roka kuhunjeria hau ni aria makurite nake ni moito aganu twagaturi anamjua akole tugereta kanitha wanyu akone father okaga arugamete ugakimwira riu atende hinda ria kwamukira exactly na mundu ucio ni umwe wega muno ni umwe wega ari kuma onini wake nikireka nguteithia ngwire wacha nikwambie ni kuri andu still they think that ni uguteithika muno no anyita wiku uguteithika muno kogo gwakinyonere hindi ya kuhothari mundu ucio ikorwo ni arahothaga ciringi 500 ri no nginya ikurukie ndukagunike ndugateithike ici ndonire ni aragorire ngari engenie tiri ndakagunike ndikona nginya makanitha ta ma ACK PCA AIPCA ni ukoraga ati andu acio by the way matumagwo kuraya marikia guitiririo maguta ndoke tumwauheria hau hanyu ati hau ati anga niho wikaga atia riu aria matakona ruri ni kanitha ici cia gwitirania na marigo acio matikona maundu maingi tondu we wakiambiria kanitha hau hakunja ndwi ni gwaku uragithie kuna ndukiri branch ingi ono ti kundu kungi ungithie kuna branch ana igo izo nicio matura mazambanagia ithe igua ithiaga tubarahia ni there ni undu wa gukoroka ni there iri hau no riu aya reke nguteithie ngwire warikia gukunurwo koro kwanyu kurariria vai uthiaga kamitha kundu gucera riu urikaga atia uriceraga tondu wa kihuthio kira gikoragwo kwanyu ono kugwa cucu wanyu akiwa ndangedungata ndakohunjeria nie tarura kangu je ndamuoya marigo makwa rinduririe ndakohunjeria die ndamuohera tare wala le gotana go altar call iri kanitha icike honoka gori ugithiete ati ndewa hau gaithece na tukurite nawe ri wacoka wathie PCA wakana wathie thukuru wathoma wokana wakunurwo ri ucoka ureho kanitha ucoka ukanie ni uramenya ndi hau ugucoka witane ati uke altar call muira na kuhonoka na tukurite nawe ugagwa kumera no kihothanio kingikiraka ngukuthia nie ono karigo ndatiukire ati mutungatiri na ndianyitaga CRI gutire kindu wanyita nawe ndakucindaga thukuru ndorite ni kwarite mwalimu akoria wega haria mbere akoria Jesu aciarirwo kukuya guoko iguru ngiuga Misiri atene ni ureta altakol thutha wa kugura injiri ngugaja ucio ndakunjigirira nikio onaga ndugire kwa kwaja nginya na maundu manyu ma family
ate kwena hihi mundu wanyu marathogothanĩtie ngana siasa cianyu cia kĩbamĩrĩ. Yes. Tondu siasa cia kĩbamĩrĩ no iguaga cikoragwo kwĩ siasa ikoragwo itambanĩrio cia agu na agu. Yes. Na umenye bari yanyu ikĩrĩ o hau. Ukanyu ari watumia atatu. Koguo muri o ha. O hau. Muri o hau. Mutiakorire mwendaine. Tondu ngukanyu ndahotire gũtũma mwendane. Ndĩrĩ kuona. Rĩu koguo na no acoka tuĩke atĩ we nĩwe we amũra kwanyu. Watuĩka mũtungatĩri. Ucoke ũreherwo andũ acio hau. Nimekoraga nginya kwamũkĩra. Yes. Ndũgakoma kĩndũ kĩu. Igongona wega. Warĩkia gwĩka igongona gwatuĩka nĩ ihinda rĩa kĩ? Rĩa kwamũkĩra. Rĩa kwamũkĩra. Na mũndũ nĩ mũhingũrĩre biũ kwamũkĩra. Akara kwamũkĩra. Ĩndĩ kwamũkĩra na magacoka makambĩrĩria gũtũma marũa kũrĩa kĩrĩa. Headquarter. Ni headquarter. Ũthamio. Nĩ andũ anyu marandĩka. Tondu nĩ kanitha-inĩ thĩinĩ. Ĩrĩ anyu yo marandĩka. Ndũngĩhota. It becomes very difficult. Yes. Nikio wonaga mundu atumagwo naku. Na kuu kuraihu. Na kuu kuraihu. Wanyita tondu andu acio ni makuwi muno. Wanakujua sana. Na nĩ tondu ukiri o mundu ko ni your brother murigainie nake o hau. Rĩngĩ no muri kurutana. Ona to ũguo andu mahuthagia andu na tumaundu. Tonini especially the past. Past nĩ wekoragwo. Tarwo na Kristo we mwene ri. Aringa kĩama ri. Na nikioneka biũ nĩ kĩama ringa ri. Wakĩigua go mundu ongĩrakaga nĩ atũtigithie. Kaithe atahũraga randa harĩa. Na hũrĩra ithe kĩama kĩu hũrĩra ithe. Orera andu urahunjiria andu ati Ngai ni okaga na akaruta mundu mutoro-ini na rukungu-ini. Urariukia mundu ukariukia mundu. Yes. Nwanyita. Na watuĩkaga ni arariukirio ni kata. Nwanyita. Ukaigua andu moria atiriri he kai ni arakeriukania i. Andu arake matigako. Kakeriukagia o akwene. Ariukagio akwene. Ugo rugo batuire na Kristo. Ajigua nginya mũthĩ macire mendeki ũhoro wake. Kwĩgwa yakwĩra atĩrĩrĩ andũ anyu kana andũ akwanyu itũra rĩa kwanyu warĩkia gũkunũrwo ĩtangĩkorwo nĩ kanitha yaku binafsi waiga hau ya itũra rĩanyu andũ aya angĩ kanitha iria cikoragwo na structures. Yes. Itingĩgũcokia kwanyu. Aca marekaga kahunjie na haraihu hari andu matakoi hari andu matakoi tondu ni ukumbwo nginya kigenyo kwanyu andu anyu megukomba nginya kigenyo. Yes. Vio kega proper na kĩyũmĩrĩrie kigenyo kiu tondu gutiri undu matangiuga tondu ni makoi. They know your strengths. Yes. And they know your weaknesses. Ni moe wana othie hau mbere kuhunjia woiwe mundu okira mutungatĩri abotige oguo kana ona ndaragwĩta mutungatĩri kama abotige gũkũhũthia nĩ mũgĩkũrĩte nake na mũthomete nake mũthaka mũbira nake na gũthaka ndati kũu woigua kũria thĩ na rĩu tondu by the way nĩ ũragĩkunũrirwo rĩ na ũrakĩrehwo gũkũ na nĩ wega rĩ maembe maitha wa Njambi atia eigo wayite maembe moyite nake kurane nigetha woherwo ndu no nginya wambe u confess nĩguo arenda confess ucoke uhoe kuoherwo ũigua kwĩra atĩrĩ na rĩu tondu ithe wa Njambi akĩrĩ haha rĩ tũtirĩkia ũhoro ũcio tũrĩkia ũhoro ũcio ithe wa Njambi rũgama nĩ akwĩra rĩu arũgamia gĩthomo ona gĩtĩo kũwĩtĩkia mũtungatĩri wanyu ndũngĩkiona atĩrĩrĩ na gũkũ ũguo warĩkia gũcomoka na gũkũ andũ nĩo maigaga atĩ nĩtũrarehirwo kĩ mũtungatĩri na mũtungatĩri mwerũ na makambĩrĩria gũkũanalyze ũrĩa ũhana kwanyu gũtirĩ analysis ĩka magĩkũĩ magwĩka analysis marigagwo nũũ woka kũrehe Kristo gũkũ nũũ Kristo wale coko no ũtũhunjagĩria rĩ nĩ ona ningĩ rĩmwe gega nĩ ona no ngĩhunjie no mĩtugo rĩ ndiĩkaga nĩ acenjirie ihinda nokorwo agĩcenjia ihinda rĩrĩa arĩ gũthoma ndakwĩra acio matikoragwo they don't give a hoot matikoragwo na rũu na nĩkĩo ngwĩraga ona ũmũthĩ ũyũ even today korwo injiri ya Kristo
arikia guciarirwo kure Bethlehem kokire kuhunjia Misiri kana hunjia guku Kenya andu aria metagwo Jews thaici ni mangitikitie ati Kristo ni aciarirwo unginya muthuri matoire memwetereire thaici ni gwetera metagira na aciarirwo hau nao aithe tuthia kuona kuria aciarirwo ona mamituire site ya tua marihagia mbia uguthiurukia kuu magari wone uri muri kwa kurehe kuu ne ohoro yes tondu munabii ndaiguagwo kwao riu koguo ringi na ringi nikionaga that is by the way major undu uria major utumaga ringi na ringi ugakorwo kana major reason itumaga ati wona warikia gutuo mutungatiri thiini wa kanitha cia mitaratara matingire kohunjie kwanyu ane ko yumeria mundu na atumeirwo ari uru muno rugongo o makienda wiki atia uthamio tondu nginya wiru wikuo utahana tiguo cio gituma kwa njariu magacoka makona turateithika muno kwa njama racoka maigua ati ni mureka ati harambe ya kugura ngari magacoka makarira ati uragura kaigua morani ati ori warathie uthire maithikiri riu ningi arenda ngari ori thito ndigurite no agatukigurite ngari ningi ri kaya rauma ku ndairukage kwao kore tabala akathoreki aria maikaraga ringi nyumba-ini cia kanitha iyo cia Paris oirukage kwanyu haha kugurirwo ngari kayathi yako thukuru kathia kilomita 7 na ndia garaji ndia garaji mucii no ngari arendia ngari tumurutire ku ona nyumba ĩrĩa ĩragwo nĩ nyumba ya mũtungatĩri ĩrakwo rĩ ĩyo no yakwa na mĩaka mĩingĩ mũno nĩyo ndakũhe nĩkĩo wonaga tondũ andũ matiũĩ rũkĩhacĩka na andũ matimakaga aca na andũ thikũ icio na maguta matitambũraga aca matitambũraga atĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩahetwo okorwo nĩ atungatĩri one wanyu kwanje wanyu na tiga uguo taro wona uthaici ungigua ati mundu wanyu ni atuika father wa gathoreki nginya kwanyu mucii onokorwo niwe munini ni atuikaga elevated to another level ono kiwa andu makiwa ithu gwitu ni turi mutungatiri kuri father gwitu ni kuri mutungatiri by the way na with a lot of pride ona kahinda karari ho ari ugere mekuo mako uyu akuri ati no atigire njohi na no atigire mutungatiri no kugura ni uguraga kwera regere ego gituma awone bodu arutu okay kwao batigĩtĩkĩrwo na niĩ ndigĩtĩkĩra nĩmekuona nĩwoka Sunday nĩ kwareherwo matega wareherwo nginya njogoo na kabici nĩ ũrarehe arĩa makwĩ matingĩkũrehera acio nĩ makũreheire mboco ya aerobin no thiko ici muthuri andu ni ahotu na ni a cross board andu wako na njaa pande zote andu wako na njaa atiriri matuko maria ngoretwo thina ri ndi tumaundu tuingi muno nyonete ni nyonete mundu akiingira kirabu na muhiki nwanyita akauma atari na ni nyonete akiingira na muhiki akaime muhure akiriraga na matare na muhiki ucio ni nyonete maundu maingi muno ni nyonete mundu ena muhiki akaingira na muhiki kirabu akauma matari nake na ni akuge na ni akonana kana muhiki wake ucio ekuonekaga wega muno ni wake ona niwe mekuingirite nake ona utwarora CCTV camera igatuone megutonyete nake na ni andu maima na wendo munene muno na ni andu macokire mari nguku macoka mambe guikurukia naki
na kinywaji hacoka hoka yes aria matoragia kwa nyina kurairwo no maradi wathie kahinda tondu mwemetha-ini mweri arutaga mbia agaikurukia na guku uguo na guku rungu akanengereria mbete tano ni mbete tano amikunjite uguo amikunjite wega muno riu hindi onawe ati wi haria tianga mwina boys yange hau akaciathire ciaikurukire agokera agathie na hau thiini hagakorwo ringi ni ekira namba ya thimu ndakegwire yambagiriria uguo yes mambagiriria kwanja na maguru kana maitho kwanja nimo mambagia mbere gucemania we urorete na kungiri ndugiukire we ata maitho mageka atia gaka ni kaindo gakwa maitho magacenjania gicietagwo ki nyamu ici cietagwo short wave yes magacenjania marikia gucenjania nyamu icio reke ngwire ri kuma hau na guku rungu maguru-ini ri kwaya gukorwo kwina maundu mangi marathie na mbere yes no kona mundu by the way ukarigagwo ni kenyitire ngirathi uguo ndararekia kumbe na guku uguo rungu wa maguru ri kwina ragwa njinge irario na kugicaina ni marahutania na gicaina kirario na kuguo andu reke ngwire people yes andu matire na gweterera riu nowadays ni kio riguo akirwo atiriri we wacha hiyo maneno bwana thi ugethe wacoria waku uyu wakwa ndagikwendera ngia atia munye maigande tocio ikume kiongo asante sana waitiki kuja maiga inuke ona ni rogo nguga no andu ni maririte yes andu ni maririte we kagira wega irabu-ini kwa gutiendaga itheru tiendaga itheru kwaja ucoke utuike ati muikarite haria balcony-ini balcony ho muikarite ndukanende usikawaitaka ireke haha njiri anake for free aikorwo no igwo nduri na mahinya wega ri tia kwenda gutwara mundu haria balcony-ini ati mitoke ngiingira na makiingira ni aramona uria parking-ini ni ndirona parking ndukanende ndukanagerie ni tahadhari angikwira arenda muikare balcony arigu menye hau yes ni kaput no moge kuinukania na ringi ni first date yes there was even a time that I saw another guy is a guy that I also know even today but he got married but twageretie kumukiria karema twamanire kumutwara kero tukamuthambia uthiu tondu hana maithori guku iyo angiraga akauga mbu yes what happened you know he bought the lady Amarura yes and that one Rita yes and the lady swallowed and kibaki pale kidogo ex wa mundu cio ri ri kure umire wa muikio cio ndio kure umire ndio kwa riu mundu ni anyuite ka Amarura kidogo ati kidogo atigetie kanini 1 liter nene na anyuite 750 tiari atigetie ka 250 haria kianda anyita ex wa mundu ucio ithu thio kure kire na twari metha emwe thio kure umire oka nake amuona ri ngweci agiciria kiatia amugeithie wanyita na agitugeithie tondu na hatikire moru ndu hakire na mundu akimenya na ndagikigeithie ucio wika amutige wanyita bas ayoka ikimugeithia aikiambia gutugeithia haria hera na gwatiriri ati ukwa Jesu nini muikio cia giukira akiambia kurira akimuhagia kimwinyitirira ndagetite overlate akiambia kurira uiki akiambia kurira kada na yo gugiciria kiona riri opportunity riri iriga riri arucithiru riri tiroa
Atire muguta. Atire muguta. Rosithia atire muguta. Ni moja kwa moja. Mauti anduketonya. Ndage ndamurekirie. Magamba ngirira ta ndagika ithano. Amo nyitete ndagika ithano. Kana kwari reke atia. Yes. Ndakoroga andika mabuku. Murato cio wakwa. Yo nanga woka. Na yo andika mabuku. Oni ara matoragia kwa nyina kurairwo no. Ana uthi kumuria menau. Aca. Yes. Ara marekanĩirio guo ri. Mũingĩ ũcio ndaiguire erakande atiriri. We tutaongea, we shall talk, eh? So let me catch up with him. We are going to talk. No anyita. Yes. Magithi magikarira coach yo ko. O kuria. Ona ngethoro ria yua hiwe na no njohie maitho biri. Siendo muno. Joina maithori. Aberi korera. Aberia korera hau. Yes. Kaya gigire kaga. Aza. Tathire kumuthambiria maithori na kuu. Rangire kaga. Ni vile ale ajo ya ngiri thatu. No wari ngiri thano. No wari hire. Amarura icio no wari haga. Akira kaiga my god. Oh god. Kai. No, I can feel the pain. Can feel the pain of that guy. Utige tona biro hau no na mundu wakwe hari o. Mathire coach ndio. Naona hiyo mundu amena ekereto magogo zia haiguru. Na ngozia waiti. Ngekuire. Na ira tuitari thogithi. Ya tuitari thogithi karaga ko kana tari. Ici cia tumia iko gitine tundu gitagwo atia. Tuitari thogithi. Ai kana ira maguru. Mena kitu gitagwo bena a very heated conversation. Yes. No mena hari ogu. Na ona moigi uria ukugaga niwe waku no kuingirita nake na no ka introduce arata akuate niwe waku. Niwe waku. Niwe uraheana horo uria no gwitikia retikia raina ini yo mutwe. Ari ex wake. Gozi an makajire hapo. No, I can feel the guy. Na ndio mwali kwa mafuku, adikia mafuku tiaroi. Ona matire inagene. Ona matire makerere. Aza. Edi ikare de adekarugano. Adekarugano. Kana kuna gatiriri. Thĩinĩ wa mathaa 28. Warĩkia kũruta wĩra mathaa 22 rĩ. Merĩ ikara thĩ wambe ũingĩrie guoya tu. Wabsorb guoya. Wa gwĩtigĩra andũ. Yes. Ĩtondũ andũ nĩ agwĩtigĩrwo. You can imagine. Mundu akunyuite nyamu iyo. Na ndamekuire. Aca. Ametigire hau. Ametigire hau. Agĩthi magĩikara harĩa coach-inĩ rĩu maragia ithũngũ icio maragia. Yes. Marĩko akwa mabuku rĩ. Ero ira marura nginya kĩrĩo kĩinuka. Sasa Maria ndĩmũririkanagia. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ. Warĩ serious ni mũndũ ũcio nĩ atũmire ũrĩrĩ. Kanĩ njohi yarĩraga. No, I had invested. No, Simon, no, Papa invested. You should have invested. Ani kawira atĩrĩrĩ. Kawira no andũ amwe tu wanjonorire. Ĩguo ndĩmwĩraga. Kũrĩ rona gũtiarĩ ũndũ. Aca. Tondũ njohi na maithori nĩ irĩ ndũgũ. Ngamũria atĩrĩrĩ. Njohi atigĩtie na mbirũ aregire kũmũtwarĩra mũndũ ũcio matigirwo nake. Male patiko makĩrĩa. Matikũmakĩrĩa. Ona nĩ kũnengera wĩita. Mpelekea unaona vule madam. Na hii bili yake na hiyo pombe yake. Ciahũranĩirio hamwe. Rĩu nĩ no nginya wĩra ũrĩa ithiĩ irutanio. Itahure kando. Ũthiĩ ũhure iyo marure ĩike. Na ũke na tire ũkue njohi ciake. Ũmũtwarĩre. Ũthiĩ ũmũtwarĩre harĩa na biro yake. The guy is very timid. He is very peaceful. No, he has no spine. The guy has no backbone.
ari iria kenete akiriraga by the way, what happened was gwiciona nitukiandeanire biru yo no ihinda riria kurira na kumukiria ri ari akamanyuithe makanyotoka na magathi kogona arira mundu utari o tari garangi kia maitho kona ndiramona eno rithi muthuri na gutire mundu witha nawe acha onau akuonera kanya kuringa mutwe tanyoka ndangieterera rita kiri ndona uguo muma na mundu acoka kona mundu makanyitana ndagika 5 na muiki ni kurira ararira kurira no me ti ati ni handu barabara-ini acha ni kirabu 5 minutes cia kurira wacoka arikia kurira ukaigua marangia hau uguo kidogo ukaigua ngiguero ati tutaongea, we are going to talk, we shall talk wacha ni catch up na huyu I'm coming ndamwiri uti hado mulini aracoka amwiri tutaongea no ko yari ni ingo mathi ya kuingira raini mutaithagiria kuhiru at break ali ithawaja ali ex wake I came to realize later the guy was there before and I think the lady niwe wati gutewatetwo gutigwatigitwo amona kiririkana memories rero nire kanya ngimenya we tukaria mbeto kwe ego kwira andu kana reke njira ngaria mbejere kuhagaga rume rohagio muone nyitira ndagika 5 arire ambia kurira kwira ni mukwaria nani ndimutigo haurani nani ngerera ukegirio maithori ndio ngora weri atumishatokuaria tutaongea wone nyitira mundu ndagika 5 gicoka kuigua we ni kamani gathire ruraya riu ni karacokire 20 years later ground Kegiraudi wayari ni maragia hihi guku mitandao-ini nigo area na waitire cia thira mwaki retera ire inyitithanio akamaga ithanio gome kuraihu akamuga ithio guo retho karora maitho gakora guko na maitho mena eri urarangia makigeithania eye contact hana atia no dia mahaga na akamuthugua na guko mugo amuthugua kari murwaru amaga muthugua na guko akimwarageria mato-ini matalekaniti akakwira ni raithi muro kwirwa ati tutaongea wacha ni maliza now you then we'll talk oizo kakoigua kama ni gatura Canada siri karo ana betabo safi na leona rege andu makirite kaingi na kaingi rege andu ni makiraga ni undu wa kweherera thina kweherera ngahiha kweherera maundu mangi makoroko na mundu cio ni ekireire ende na maundu macio maigio na renyu muragamba hu we ndari kiria ndari kou ni mundu muhoreru ehorereire tu no kono mucemanio-ini ni wonaga mbaithe no kono mucemanio-ini ukona mundu cio ni ekite atia kwihorerera ni ehorereire ringi micemanio teru ya thothaiti ya kahua ya macani ukaigua mundu cio ndekaga atia ndaragia ahoragira kana micemanio no wonaga ringi mucemanio gwititwo ni mujumbe fulani ukona mundu ucio we ni athiaga ndaga kumira ne umiraga no ndari hu no ni kuri andu makona hu na tukutuku na andu maigagiriria andu by the way na kuri andu maigagiririo na matari atume ndwe no ukiugiriria mundu wina kanyamu muko we payroll-ini ukigereria mundu andu ariri hawo kigamba na nduri ki nduri payroll-ini tondu kirege tumanjugi oguo ri weekend he mundu ndacemanĩtie nake na
ndamurora akioya ngirathi ri na iguru ri ai ngona kara gake kanene ri ndui uria ngirathi kinyitagwo yes nithie ndui uria ngirathi nyitagwo ukona kara gaka getagwo gakiria ri getagwo gaki kamuira acha kagiki kinene ni giki kinene yes ukona gitirenda horo wa ngirathi tienda kumenyita na no nikio kinyigito magero enyite kio gitumaga tari na kio kumenyita ri ukona gitirenda muno gitirenda kunyita ngirathi na niwenda gukena tandu aria wera ukena tandu aria angi yes no gitirenda atia gitirenda kumenyita no kaingina kaingi by the way guoko kuria kwa menyerire ni kwa kimenyerire ugikiaga okoni ndo akiaga hiare ni there yes aya gicoka ngikia ritho ona gatigaga gagekiragwo beteri ona kori haria muico-ini wa kori ai ne agikogwa kioya ri ukona ni karakuora ta kaundu keho ni karenda kwehera hari ici ni keherete hari ici ya muico-ini gakarora ne takaracuthia kana ni murona kogo irathi arahana tari kumigeithia aramigeithia na haro ri tukiarangia ri wanjiria akijira atiriri Zaimo reke ngwire ni maundu mandu ni ndekire atia ndatiganire namo ngimuria niki akijira ciana ici ciakwa ndia ciarito ihano ngimuria niki giathire na mbere akijira no ni ngero ageretwo no ati hindi no ya kiria ri hindi no ya 2017 ri hindi ya campaign ri mundu atendaga na hindi ametete kimeta mari andu anini ri we ndari mwite no agithie haria mari horo-ini yes na kana tarenda guthukia ki mucemanio ucio ni ati akiguthwo ni arume atamenyaga maheriku no mamwikiri uguo arume acio security detail yes no ajiraga ni akenaga muno tondu mundu ucio no aguire na itukire ona mugonyithĩtie moko ndu na meya no agonyithia moko ndũngĩrigwo no akũgonyithia angĩkorwo wĩ mũcemanio-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũtendete wambĩrĩrie kwenda gũikia manua rĩ ũkũmenya nĩ ũcio no ndũĩtiwe wa kũgonya no nĩũramenya nĩ andũ ake ngimuria gatathomethera hindi ya Kibaki he mundu athiete kuria Nyayo Stadium ni Nyayo Stadium Unga agithie kuga unga Riku andu ivo kuri andu ivo we have got very evil people yes na andu makoragwo na mahasira na andu mangikugera ngero anytime yes anytime no guthie thibitari kana uthie borithi wathie borithi cira ucio coka ogeka atia gutakire kundu ungithie ukaga kiende tari ungithie uthitanga tari ungithie uthitanga ate we uthire we waugiriria president akiaria wa inyo andu ugithitanga ku ndurenda ho pithiri ndamenyire twana twake ricaureka ogo ne kuvevero kaveverirwo ndamenyire ni twagotokera haria joint-ini yes kaka mwaga gakirora na guku kana kangi gakirora na kuria ndamenyire yes riu ni tukoragwo kaundu tuikarite ho kaundu fani ni uria kirwo niki ni security detail ni arume acio arume acio mangikuguthana hau thutha ri especially tano iguaga president ri yes nderirwo he handu mahutagia mundu ukona Jerusalem njeru mathoma thia guthomera uguo ukuhutia hau tondu ucio niguo wira wao na we ndungihota kuhutania uguo aca we akoragwo athiete thukuru athomere uguo njigua metagwo hawk-eyed yes security details yes ati ukihana toraikia mundu omo ukihana torenda kuguthuka ukihana torenda gwika anything ndumenyaga kuria moima magacoka magakuhuria ona andu othe mathimenyaga kuria magutwara tari mundu ucio ugaga ni mutu utire mundu acokire kumenya kuria athire ndowi tareke ngwire
no andu acio mangikunyita wega makorange wega ucoke tuike no umirira aciari aku aciari aku mangikuhitha yes tondu no makire meciria atiriri andu a mahota kwenda guka kuona no urerete mwana ucio na kama mamudithia adabu oziria gro makoithe ugo ndio kana menya ke kuwi wao oro tari mucemanio wa mundu ri mucemanio wa mundu ni ukugerwo ngero raithi muno by the way yes tondu data andu 20 andu 50 ni data nduri list inio ni woka no weka atia ni woka wambiria kwenda kuthararia mucemanio no woka no wambia kuthararia mucemanio ni ukuguthwo na kwaje umenye kwi micemanio ikagwo hwaini yes kwi micemanio ikagwo hwaini ukambiriria kugamba hindi iyo haoka mundu magaikara thutha waku thitima ikahorio tocio niguo ciekirwo ogire mundu igara thutha wake thitima ihorio na tondu riu ni target yaku muira mugete wo ikando wo yakakiri thitima ciakio ri Weja kuna mtu hapa amelizika vibaya ndio anaigwa maraigwa baya amelizika matina igwa maigwa baya leo thiete ndio twalito eto mundo uthio mundo kiumara kuwoka gwika micemani utuko atari oguo no nginya ngorwo esawa nevangite na akamenya wega ni mukuonana yes na ni akoragwo akimenya kwina opponents yake exactly kona na akamenya mangituika mekua kudiru na watia riu koguo mundu ni kare menyereire oringi na ringi ri mambo inaweza leta kizungumkuti yes dan wa wandu arume acio mukwaragia horo wao ri mahutetie ngiona mbethire he mumuharate haria Jesu aciarirwo ni athiete gutwara nginya maini edi ariko ithitio no wa edu Orebono waru rwetagwo Iraka. Yes, when gospel music used to be gospel music. Oh yeah. Yes. Mundu ikuaga ati no nginya korwo rwiro keina. Ya to kurumenya. Message iri horo wa message yo yenyewe. Rundo igwo rero haha uhoro waku. Rwimbo rurari uhoro waki. Rurari uhoro wa riri wa kuhinga andu na mehia maku. Wanyita. Tisi cia rucio rwa kuruthika koru hana umuthi. Acha. Yes. Gospel music, when gospel music used to be gospel music with the gospel message. Yes, with that kind of message ya gutwara heaven. Not ti thiko icio iguaga wewe kinyona okaiga hatiri undugi. Tucietaga cia prosperity onacio. Yes. No anyita. Ici cia gukwira ate hau umuthi uri ti hoga korwo rucio. No ukorwo hau. Ngai atigo ari ngai. Kororo hau ona no weke na wothe kubataire gwiko no kororo hau yes but ruru rwimbo rwa mundu gwitwo John Dongo yes rakwariria uhoro wa kindu gitagwo wiguano waku na kiria kingituma utuike ati nukagaya muoyo wake wa tene na tene thiko icio ngigeria kwina rwimbo ta ruru kata ndugitwo crusade aza ruru ndugitwo crusade aza no tathikiriria Atea Ane amutumiri uri kuri wiro. Yes, cieko ciaku. Yawekera yakaya natea muturire-ini. Irikana mwathani roiko. Nigugutwathi. Umethinu. Ugenda gwitwo crusade no ine rwa Elijah arehagirwo nyama ni ihuru. Marimaini. Ona we muteithia waku ni okite.
Ũgũteithia nĩ aroka. Nyoka ĩrĩa andũ haha atĩ akohoro wa iraka. Atĩ iciko iria ũreka iragwĩkĩra iraka ihana atĩa. Na Ngai nĩ egũgũtũme kanua-inĩ gake. Atĩa. Nĩ ũrahinga andũ. Ndũrĩ njaga no nĩ ũrahinga andũ. Ririkana Mwathani aroiga nĩgũgũtua thi ume thĩinĩ wa kanua gake akwĩhingũrĩre ume thĩinĩ wa kanua gake akwĩhingũrĩre. I'm telling you, this is pure gospel music. Oh yes. It's prosperity. Asa. Kana inaitwa contemporary gospel. Tira thina gate uigua gate ukera gwate. Te hari urarira ti ugakorwo rucio ugakorwo hau. Angaida Kenya gĩtĩ-inĩ. Ugakorwo hau. Chako ya ndutu mwihoko. Edi. Matirona Jesu. Yes. Todo people scrutinize. Yes. Ando ne maroraga. Mako mari observant. No monaga. Let me tell you, even in your circles, ono ngikorwo wituite na gukunja uria wi muthingu. No hakoragwo na sako yaku. Ya ndora makũĩ aria makũĩ tondu andu acio ringi nio mutindanagia nio makuroraga na gukunja muthenya wa Sunday ri nginya ukiamukira ri mundu na akona riu hatiri undu ungi uria wenyihite kozo rathi nyitithanirie moko a githuri-ini agakira akona riu hau unyitithia moko niho Kristo ari no your circles criminal criminal Jerobad Hey, I can see it. I can tell. Na ndio mahekaga. Yes. Todo we mweno uyu na we mweno. Exactly. They know what is happening. Yes. Ni moyo to kora to akuhiare ni there. Ni moyo. Todo kaingi na kaingi gutirikata mundu ungiye wika. Ndukanahenio ni mundu. It takes two to tango. Yes. Ugo niguo kwira gundutire hiko niyo tu kora twaku. Anajua. Ene hinya muno igwa timehia mareko ni mundu e wika. Asa. Na twiko twa magigi wikaga. So maybe most of the time it is done to somebody else. Yes. Kogu mundu ni uramenyeka unajulikana. No ri ni gwakigire kindu gitagwo horoho. We ndukahure ngoro. Yes. Ni tondu hau uri umuthi ona utekomakania kana wi muhia kana nduri muhia ti ogakorwo rucio tondu ni ugakorwo wi moruru makiria you won't be better but you'll be worse. Yes tomorrow nikio rero na ngenda ngona wi botaruru it will be very hard ona kuigwa rukinwa kanitha-ini ri hinya muno mendaga cia ihuru cio mendaga akoenjwo nderu Nderu icio renjura ira ruciga Ngai ni agucimeria nderu no kone kabiacara gaku kwire nduka ringi kwire ndakwira ona rwimbo rungi rukorwo ruinitwo ni Milka Muthoni ndakuhurira ha muthenya ungi rurari uhoro what is happening in the church. Yes. That is ndungigwa an artist compose such a song and we know the evil that is traversing across the church. Yes. We know what is happening in the church today. Nituwe ati in fact na kira kirahunjio ti gospel ere kano ya Kristo. Aza. O mundu na Ngai wake arahunjio horo wake. Ni maundu ma mundu na Ngai no ucio arahunjio no mundu aroka na style yake. Yes. Ya kumuhunjia nigetha ke egune. That's what I'm saying. Ni Ngai mundu arakwira horo wa Ngai we uraigwa ti wore o. Yes. Nwanyita. Riu thino ria tukiri naguo munene ni ati muini onake no mukinyia wake ohoro wa ndumiriri tondu aigua haha mundu gwitwo John Ndungu ndaretigira ni arakwira Ngai ni agugutume kanua-ini gake na rwimbo ni rukakorwo muthuri
niro ndakwira nikyo ndakwira nyimbo gutire muini wari ari ndakwira ni muthenya wakwa wakinya ni ugakinya akakwire muthenya ucio ugakinya na ni ugakinya yes no guti undu gacenjia na kiriro kiwira go gitikehera tondu tiari Ngai ni agutwite ukaima kanua-ini gake yes koguo no nginya uikare accordingly no karagire na consume by the way look at what you are consuming we bota uraguririkania uhoro wa relationship yaku na Ngai thigo icio ikigwo rwimbo rurakania mundu mehia okigwa metho kahinya next okigwa rurathi taruko rurakania mehia aradokera kuruthikiriria mo kahinya next taraka na ruamenya muini ucio ahota kuhutia uria urekite hwae atoke kurigania thiri ugutugo ume kanua-ini gake ka Kristo it becomes problematic man koguo ri nikio rona turaikara atia turaikara uria turenda to kanitha-ini turahunjirio prosperity gospel njira guhoro wa kwirira na gwitheria na guikara ta uria Kristo endaga rurakora nginya na aini aitu riu maratwira o uria gukorwo gwi guthaka gukwagira uria Ngai egukuruta haha gutware haria no nduramenya egukuruta niki na gutware haria niki waguo ukorwo wikaire atia nigetha akurute gwa gutware haria ndigara ona maundu macio riu aza ni todo andu othe mahanie ta maingira mathina-ini desperation iri ruboro ndogoraga biu uria wazambikei agaga we urenjirwo nderu rucio kaire gagucimeria iramera ringi kwire